Mbathi, rafiki yangu sana. Thank you so much. Naona mama mlembo sana wa huku kwetu Murang'a, wa Boiwanyoto. Thank you for coming. Naona mama rafiki yangu sana, mentor wangu, Madam Julia Tege, karibu sana. Ninaona waheshimiwa MCAs, my colleagues, wakiongozwa na Nekeo Keu. Geshofe wa Batia, karibu sana. Naona Mwangi wa M-Pesa, naona Mheshimiwa Kongo Smart Kanini Koge, naona Mheshimiwa kutoka Kirinyaga Mushina, rafiki yangu, wageni wote waheshimiwa ambao nimetanda na wenye sijatanda, na kwa heshima kubwa sana naona mama yangu. Thank you so much. That my lovely mother. Maito ito diga gwitaretwa na diga gutengura namba ndigwitaga mbionu wanyondeire mami. Your Excellency sir, allow me kusalimiana na ngeithi wendo wa mwathani kuri arata kothe aria ndirona haha na andu aitu a Kanyanya-ini. Mwathani arogocwo, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni gukena ndakena muno ni kumuona muthenya wa umuthi, na ni ndakena muno ni tondu wa Ngai gutuhe muthenya uyu mwega. Ndikwenda guikara muno tondu ni ngwenda mwaririo ni njamba itu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. No Your Excellency sir, njitikirie na giteo kinene muno njokerie andu a Kanyanya-ini ngatho. Andu aitu ni mwanjikire wega ni kuhe kura, na ngoro yakwa ni kenaga muno ni undu wanyu. Mwokirire tene andu aitu mukiuga mwana ndekwenda itheru na mwana ndekwenda ki mitheko, mukinjikiria kura. Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. Ndimuhoyagira utuku na muthenya amurorere maundu manyu. Ngwenda guteng'era na ihenya muno. Your Excellency, ni ngwenda gukumenyithia hamwe na andu aya aku ati kuma riria ndaheirwo wira uyu ni andu a Kanyanya-ini ni tukoretwo tukirutithania wira nao wega, na nie ndi mundu wa guku, ndindaga guku nao, niguo kana tiguo? Ndindaga guku na tukarutithania wira na inyuĩ wega. Kuma riria thi yombirwo andu a Karurwo ni mũĩ mũtiakoretwo na thibitari, na Ngai agĩtũteithia na tũgĩaka thibitari. Andu a Koe-inĩ tũtiarĩ na thibitari, rĩu twĩna thibitari na nĩ tũkũnyua ndawa. Andu aitũ nĩ mũĩ basarĩ ĩrĩa tũheagwo nĩ gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata, ambaye amesimamiwa hapa na waziri wetu, waziri wa youth, waziri wa sport, waziri Manua Gashosha. Ngatho cia mwanya kũrĩ gavana tondu akoretwo agĩtũhe mbeca cia gĩthomo, na mbeca icio ũmũthĩ nĩcio tũkire kuongerera. But we can agree with me atĩ mbeca icio tũkoragwo tũkĩgayana oro wega. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Kĩrĩa kĩoneka tũkagayana. Wa kerĩ, andũ aitũ a kũrĩa mbarĩ ya Gatune nĩ mũĩ inyuĩ mũtiarĩ na maĩ. Your Excellency, andũ aya manjĩrire merĩga kũnyua maĩ hĩndĩ ya kĩano, na rĩu nĩ tũkĩte kuo na tũkamwĩkĩrĩra maĩ. Twĩkĩrĩte maĩ mbarĩ ya Gatune, tũgekĩra Kĩhũtĩ-inĩ, tũgekĩra Kĩangotho, tũgekĩra mbarĩ ya Iregi, tũgekĩra Karurumo, na andũ 720 othe mĩciĩ ĩyo yothe, na ĩna andũ 2900 rĩu ĩna maĩ ma kũnyua. Andũ aitũ nĩ mũĩ thĩna wa gũkũ gwitũ nĩ bara. But it is very sad, Your Excellency, that today as we are coming here, somebody had to block the road. Atĩ nĩgetha ndũkagerere njĩra ĩyo. Ugaĩ shaitani ashindwe. Nĩ akinya kana ndanakinya? Twĩre andũ acio, onokorwo His Excellency ndanagerera hau, nĩ tũĩ barabara ĩyo ndĩnathondekwo wega. Thondeka barabara wega na tũkũgera tũtekũnegena. Githĩ tiguo? Your Excellency, nĩ tũhotete gũthondeka barabara ya andũ-inĩ gũthiĩ Kĩengenye, na andũ acio rĩu mageragĩra barabara ngoroge. Andũ a Kĩahiti mageragĩra bara ngoroge, na nĩ tũhotete gũthondeka bara ingĩ nyingĩ cia gũkũ Kanyanya-inĩ iria itekũgweta tondũ andũ aya nĩ moĩ. Hamwe na ũguo nĩ tũthondekete SK Bridge harĩa Karurumo gũthiĩ Icicĩ, harĩa andũ aitũ nĩguo na andũ nĩ mathĩnaga mũno na rĩu matithĩnaga. Wa mũico, Your Excellency, tũirĩtu tũtũ twa Kanyanya-inĩ nĩ ndĩtũroraga wega, na thukuru ciothe cia Kanyanya-inĩ nĩ hotete gũkinya kuo na program ĩtagwo Kanyanya-inĩ Girl Talk, na tũkaranĩria maũndũ ma airĩtu aya nĩ empowered na mahana ta niĩ. Thank you so much. Hamwe na ũguo, Your Excellency, nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ rĩrĩa warĩ wabici ũtanatitimũrithio, Your Excellency, nĩ wahũranĩte na njohi kũigana, na anake aitũ nĩ matigĩte kũnyua njohi. No ũmũthĩ ũyũ ndũgamĩte haha Kanyanya-inĩ, nĩ wega ngwĩre njohi ĩyo nĩ njoku, na anake aitũ nĩ macokete mĩtaro. Hamwe na ũguo nĩ ndĩ program ĩtagwo Find a Man, na nĩ tũikaraga thĩ nao, tondũ rĩmwe maita maingĩ nĩ tũnegenagia anake aitũ na tũkona ta mareka ũru. Niĩ tũikaraga thĩ nao ta Samido, tũkorania atĩrĩrĩ, mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ? Na niĩ nĩ ndĩmoragia na nĩ manjĩraga. We have a program called Find a Man ĩrĩa tũthiaga na mbere nayo gũkũ Kanyanya-inĩ, tũgaikara thĩ na anake arĩa othe manyuaga njohi na atungatĩri na tũkaranĩria. Nĩ tũhotete gũtwara anake aingĩ mũno rehabilitation, na amwe aitũ magacoka na makambia kũruta wĩra. No no tũtigĩtie angĩ, tondũ no tũrarogwo na no mararogwo, no no tũkũmarĩria na nĩ tũkũhoya. Nawe Your Excellency na mũtumia waku Pastor Dorcas, mũthiĩ na mbere kũhoera anake aitũ na kũmanyitĩrĩra. Gĩkũyũ kiugaga rũrũ rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Aya matikũhuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya nĩ megũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nake mwendia wa njohi njũru na mwĩtĩkĩria wa njohi njũru arotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndirĩ na maũndũ maingĩ Your Excellency, sababu mimi ni kama wewe. Mimi ni mtu wa kusikiza ground. O rũcinĩ o rũcinĩ ndokaga gũkũ, no nĩ nderire andũ a Kanyanya-inĩ makaheaga rũtha mũthenya wa Jumatatũ nginya Friday tũgatinda nao. No Juma na Kiumia rĩmwe na rĩmwe ngoka harĩa wa Mũnyoro, harĩa mũtĩ-inĩ, nĩgetha njigue ũrĩa ũrenda ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ. Koguo nĩ twakena mũno Your Excellency nĩ tondũ wa gũcera gũkũ mũrĩ hamwe na arata aku na aheshimiwa arĩa metĩkanĩtie na kĩoneki gĩkĩ gitũ. Wa mbere Your Excellency, ngũcokerie ngatho tondũ rĩu wĩna ngari, na nĩ tũĩ we wĩ ndereba ya tene na wĩ ndereba ngũrũ, na nĩ tũĩ Your Excellency we nĩ ũgũtũkinyia kũrĩa Kanani ĩrĩa twereirwo, no tũrekorire tũrĩ o Misiri, tũrekorire tũrĩ o riũa-inĩ rĩa kũaga school fees ya ciana, barabara igakwo ũru, barabara imwe ikaga gwakwo. No Your Excellency wewe ukiwa kinara, tunajua utaongoza hii nchi na utaokomboa hii nchi, na mwisho mwisho andũ aitũ no tũrĩkinya Kanani. Ndikwenda gũikara mũno nĩgetha njĩtĩkĩrie atongoria mamwarĩrie na harĩ ihenya rĩgũthiĩ na mbere. No Your Excellency itaumĩte haha, nĩngwenda ngũthomere maandĩko kana ngũtarĩrie maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, Thimo 29, na mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩake arute, tondũ ithuĩ twaragia ma. Mũhari wa 2 Your Excellency ciugaga atĩrĩrĩ, na ici nĩcio ciugo cia Mwathani, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwega atongoria bũrũri, andũ nĩ gũkena makenaga. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu, hĩndĩ ĩrĩa mũici, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa kũragana atongoria bũrũri, andũ nĩ kũnuguna manugunaga. Your Excellency, rĩu nĩ tũgĩtĩkĩrio tũnugune tondũ ti kwega, na ndikwenda gũikara mũno, no ndũmĩrĩri yakwa nĩyo atĩ rĩrĩa mũndũ mwega tawe Your Excellency atongoria bũrũri, andũ nĩ gũkenerera makenereraga. No rĩrĩa mũndũ mwaganu atongoria bũrũri, bũrũri nĩ kũnuguna ũnugunaga. Nĩ tũnugunĩte andũ aitũ kana tũtinugunĩte? Nĩ tũnugunĩte kana tũtinugunĩte? Asanteni sana. Kwa wakati huu nataka nikaribishe rasmi kiongozi wetu wa Mrima, the newest party leader in town kwa katika Kanyanyaini. Lakini mimi sio mimi nitamkaribisha. Gũkũ Murang'a nĩ tũrĩ njamba ĩtagwo John Nyutu. Atĩ ĩtagwo atĩa? Nĩ mũmũĩ? Nĩ seneta witũ? Nĩ atũtongoragia wega? Nĩ aragia ma? Senator Nyoto, karibu sana, uendeleze program ndio uweze kurecognize wageni waliotutembelea siku ya leo. Your Excellency, ngũtarĩrie na gĩtĩo mũno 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 kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atĩ mbeca iria tũheagwo nĩ county government na iria ikinyaga moko-inĩ makwa nĩ MCA wa Kanyanyainĩ nĩ mbeca nini mũno, na aciari aya tweranire kĩrĩa kĩoneka tũkagayana, na twarĩkia kũgayana icio, imagine Your Excellency, mũciari ũmwe tũmũheaga 2,000 na magakorwo marĩ ona thĩna. Koguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũke ũmũthĩ, twa invite kambuni ici ciothe iria itambũrirwo haha nĩgetha irũgame na ithuĩ, nĩ gũcaria mbeca, kĩgĩna gĩa kũboost mbeca icio, tondũ aciari aya ona wamona haha ciana ciao irio mĩciĩ na nĩ irarĩo nĩ thĩna. We na andũ a wendi mwega, tafadhali asanteni sana kwa sababu ya kukuja kutusaidia nĩgetha so far twĩna ciana 56, nĩgetha ciana iria tũkuona, mbeca iria tũkuona haha tũhote gũteithia ciana citũ under Grace City Foundation and our sponsors and our partners, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kumanyitirira. Sasa kwa heshima tukaribishe seneta wetu John Nyoto. Na seneta witu agioka turi na njamba etagwo Kibeti. Ino ni mumiui. Uyu ni mumuwi Kibeti. Uyu ni mundu wa bata nduroya moko na andu marauga ni makuwi. Uyu ni mundu wa bata atutongoragiria Murang'a wega. God bless you. Asante sana senator, endeleza program. Asante. Rekesete abe a flag aria marateng'era tucoke tuthie na mbere. Sawa sawa, ndirerwo ni atabania aturekie munene witu the second deputy president aflagire ihenya rĩrĩa rĩrathiĩ thaa ici getha magĩteng'era tũthiĩ na mbere kwaria. Your Excellency. Shirwan. Shirwan wiko. Umpires, umpires, DJ ngoja kidogo. Umpires tafadhali turudi kazini umpires. Umpires, umpires, umpires turudi kazini. Wananiambia wako Mheshimiwa Deputy President wako hawa, wako ndio wako. Kwa hivyo mbio hizi ni mbio zetu za mwisho. Shughuli hii katike ndio tuanze hotuba, tuanze kusikia tuliokuja kusikia. Raha tumepata mita, tumekimbia kilomita 1 watoto, tumekimbia kilomita 1 wazee, tumekimbia kilomita 1 wanawake wakongwe, tumekimbia kilomita 6 kina dada. Asante sana, asante sana. Na artist yuko on stage, tunaanza music. Meciria makwa matherie Twerũire kĩrĩkanĩro Ũmire ũmire Rungu rwa mathagu maku Ũmire ũmire Rungu rwa mathagu maku Ũmire ũmire Rungu rwa mathagu maku Ũmire ũmire. Thank you. Thank you. Your Excellency, in absentia, Grace City, ũrĩa twĩtĩte igongona rĩrĩ, aheshimiwa arĩa marĩ gũkũ, naona mstari wa mbele Jean Kihara, Munyoro, mheshimiwa wa Kĩgumo, Koimbũri na nĩ koimbũraga gakũrĩa Juja, Karũngo wa Thang'wa, auga ũngĩmwĩta Karũngo wage kuga wa Thang'wa nĩ ta kuga blue wage kuga band, ndĩgĩtuĩka blue band. Nĩ ndĩrona senator mwenzangu mwingine, Senator Methu wa Nyandarua County, Gĩtungati, MCAs arĩa tũrĩ nao gũkũ, Mwangi wa Mpesa Gĩcobe, na arĩa angĩ othe tũrĩ nao our aspirants, na inyuĩ othe mũkĩte. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Katholiki mwĩkuo, tũmũkumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na dadi witũ mũkũri nĩ tondũ gũkũ Jesu nĩ mũrĩithi ĩĩ tũngĩgĩũka geithio ũcio ũngĩ ũmenere geithio nĩ njiũ nyutu. Asante. Niĩ ona nĩ njũkire gũkũ kũrehe Grace City, MCA wa gũkũ Kanyenya-inĩ agĩũka nĩgetha kũreka andũ mateng'ere tũcoke tũcangithie mbeca cia gũteithia ciana cia Kanyenya-inĩ. Hũrĩrai Grace City rũĩ na ngwĩre mheshimiwa kaĩ onake athire ndakĩrĩ na ũhoro, ndĩmwĩre nĩ njũĩ nĩ araigua harĩa arĩ, ndĩmwĩre nĩ ekĩte wega nĩ ũndũ wa gũka wa gwĩka maũndũ maya na mũmũhoyagĩre na inyuĩ Ngai akamũrathimaga. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa kuona Rigiji gũkũ? Nĩ andũ aigana Rigiji haha? Ta reke nyone na guoko. Aya, nĩ inyuothe, nĩ inyuothe. Mwathani amũrathime. Niĩ ndoka together. Oh, thank you, Your Excellency, you are back. Karibu sana Murang'a, na tumefurahi vile ambavyo umeamua kuja ushiriki pamoja nasi katika hafla hii. Nĩ andũ aitũ, ndikwenda njarie mũno tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno, no ndĩmwĩrire nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho arĩa tũterĩgaine nĩ ũrĩa mwaneire kura na wendo, atĩ mwathiaga ciataragwo o yatambũrũkio ĩkerwo mĩige hau nĩ njiũ nyutu, yatambũrũkio ĩngĩ nĩ njiũ igĩthiĩ ũguo. Andũ aitũ, amũkĩrai ngatho ciakwa arĩa tũterĩgaine. Wĩra ũrĩa mwandũmire nĩ wa gũthiĩ ngathũkũmĩre gavana witũ Nairobi, nake agoka magaikara thĩ na MCAs makagayania kĩgĩna kĩrĩa ndamatũmĩra makarehe maendeleo matũũra-inĩ. Senator ndakaga bara directly na ndakaga mathibitarĩ, nĩ wega mũmenye ũguo. Mũndũ ũrĩa ũrutaga mawĩra macio nĩ mũmbunge, na mawĩra ma county makarutwo nĩ gavana ũrĩa ũthũkũmagĩrwo nĩ senator, na wĩra ũcio nĩ ndutĩte na nĩ ngũthiĩ na mbere kũũruta. Kau kangĩ nĩ kugaga mũgambo wanyu tũrĩ o hamwe. Andũ aitũ, githĩ mũtianjĩrire ndikaingata Rigathi wa Gachagua? Nĩ ndamwathĩkĩire, nĩ ndekire wega kamũtangĩkĩhũrĩra karũĩ ona inyuĩ, tondũ mũndũ wothe mũthure ndabataire gũthiĩ gũikia kura ũrĩa we areciria kana ũrĩa erwo nĩ William Ruto. Abataire gũikia kura ũrĩa inyuĩ mwamwe, tondũ ũcio nĩ mũjumbe wanu, kana tiguo? Koguo niĩ ndekire ũrĩa mwanjĩrĩte, na tondũ tũtinoka kwaria mawĩra makwa, ngwendaga o kũhutia ndĩmwĩre nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa inyuĩ ũguo mũkĩte, na tũgakena nĩ mũnene witũ gũka Rigiji. Na ngwĩre mũthee Kanitha ũcio nani nĩ ndetĩkĩra nĩ ngoka hĩndĩ ĩyo gũka gũcokanĩrio mbeca icio. Mũnene witũ Rigathi wa Gachagua arutĩte wĩra mũingĩ mũno wa kũhũrana na njohi, no nĩ tondũ mendaga tũthire makĩbanga mamũingate nĩgetha njohi ĩcoke gũkũ ĩnine anake aitũ ona ciana citũ ituĩke itirio, tũtigũcoka kuona ciana nyingĩ nĩgetha harĩa rũciũ magatũikarĩra. Ugai marohotwo, ugai marohotwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Mĩciĩ itũ no ĩgũthathara nĩguo kana tiguo? Na mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua Ngai amũharĩrĩirie maũndũ manene gũkĩra mau arĩ namo matanamũingata. Mũtiuge ameni. Nĩ mũraiguire kĩama nĩ ararugũririe kĩretwo atĩa? Atĩ kĩretwo atĩa? Na kũrerwo nĩ gwĩka atĩa? Kĩrauga atĩa kĩama kĩu? Kũratuĩka kĩrerwo nĩ atĩa? Andũ meke atĩa? Mathikĩrĩrie inyuĩ getha ũrĩa mwauga tũgeka ũrĩa mwauga. Twĩ hamwe, twĩ hamwe. Ĩka mũnogire, nĩ mũnogire, mũnyitĩrĩre Rigiji tondũ Rigiji nĩwe Ngai amũrĩte gũtuonera ũtheri. Twĩ hamwe. Mũngĩkamũrekia nĩ mũkarĩo nĩ kĩrumi gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Tũrĩ o hamwe. Jeci mwĩkuo, mũrathimwo mũno, mũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ na ithuĩ mũtũhoyagĩre tondũ na ithuĩ nĩthuĩ tũnyitagĩrĩra moko make matikagwe. Twĩ hamwe. Koguo nginyie hau ngwenda ndĩmwĩtĩre na ihenya na ihenya mũno tondũ kũrĩ o handũ hangĩ mũnene arenda gũthiĩ. Ndĩmwĩtĩre na ihenya mũno andũ mekwaria o kaũndũ kanini tu nĩgetha twĩte mũgeni witũ wa gĩtĩo Rigathi wa Gachagua oke amwarie. Nĩ mwetereire kwario nĩ Rigiji? Nĩ aigana metereire kwario nĩ Rigiji? Tareke tuone. Asante. Ngwenda njoe kanya gaka aspirants inyuothe tafadhali, na gũtirĩ mũndũ ũkũhutia kameme na mũnjĩtĩkĩrie mũke haha ũkauga rĩtwa ngũnyitĩire kameme tondũ nake mũteti anyita kameme he kaũndũ hathiaga ndahotaga kũrekia. MCA aspirants inyuothe arĩa me gũkũ mũhiũhe mũno haha. Aya, sawa, nĩ ũguo. Aya, kũgweta rĩtwa kũrĩa ũrarũgama na nĩ ndĩrakũnyitĩra kameme, ndũgakĩrie hau, ndũgatwĩre wendete Rigiji tondũ nĩ tũĩ nĩ ũmwendete nĩkĩo wĩ gũkũ. Rũkũngũ ka Wanjirũ, ndarũgama MCA kũrĩa township ya Murang'a. Thank you very much. Nĩ wega rũkũngũ na nĩ rũĩ rĩgĩthira wona wathurwo. Andũ aitũ mũrĩega, niĩ njĩtagwo Peter Kanyoro, Gen Z ũrĩa ũrarũgama Kĩru Ward MCA. Aya, ũcio etagwo Kanyoro. Aya, we kũrenda gĩacete kana gĩa Kĩru. Andũ a Ngai mũrĩega, njĩtagwo Mũrĩithi wa Warutere, thuro kũndũ gwĩtagwo Rũisambo, kũndũ cavĩte tamu igĩrĩ na nokuo ndĩracoka. Ũhoro wanyu, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Njeri kana Gaceri kuma kũrĩa Gĩtugĩ, ndĩrarũgama MCA Gen Z. Njĩtagwo Mwangi Kĩbeti kana General, nĩ niĩ ndĩra coordinate maũndũ ma kĩama Murang'a County no ngarũgama MCA Gĩtugĩ Ward na njugaga nĩ Rigiji Awolan. Sawa, thengiũ Kĩbeti. MP aspirants tafadhali ona inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtirĩ ũkũnyita kameme nĩ ũndũ wa mathaa, tafadhali na mũtũkirĩrĩrie. Kĩrĩa kĩratũma ndĩmete andũ aitũ nĩ tondũ rũru rũtarĩ njaũ nĩ gwĩka atĩa rwĩkaga atĩa? Githĩ to twakena twĩna tũcaũ tũtũ? Nĩkĩo tũrameta. Na gũtirĩ order ndĩrahũthĩra, mũndũ akauga rĩtwa rĩake please na kũrĩa ararũgama nĩguo tũrĩkanĩre ũguo tafadhali. Aya, twanjie mwena ũrĩkũ? Andũ a Murang'a mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Maina wa Chipo, nyumĩte kũrĩa Gĩthũrai. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna jeshi ĩno ĩretwo Gen Z ya Rigathi Gachagua na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge. Ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge Ruiru, Gen Z mũmbunge wa Ruiru. Ũcio etwo wa Machapo. Kanyanyaine oye! Kanyanyaine oye! Mũndũ nĩ kabue wa kĩhunyo na niĩ ndĩrenda kũhunyũra mathioya. Twĩ hamwe? Tũhunyũre mathioya? Twĩ hamwe? Mũngirĩrĩrie tu. Ũkai mwena ũyũ getha andũ marenda kwarĩria arĩa Rigiji nĩ a moyo othe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo andũ a Kangema. Njĩtagwo Julia Nyokabu Wacege kana ndagĩtarĩ, na niĩ ndĩ mama Gen Z, na ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa City kũnjĩta. She is my mentee na I am very proud of her, na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MP wa Kangema. Kangema enda mũtumia, atumia hai, atumia hai, tũcenjie Kangema na mũtumia. Asanti. Ũcio akendera mũrokerera tondũ igana wa Kangema. Kangema hai. Niĩ njĩtagwo Cira wa Gĩthiga, ndarũgama MC wa Wendani, na niĩ ndĩ mũndũ wa Rigiji damu nginya mũico. Ngai mwega. Mheshimiwa Rigiji, njĩtagwo Stanley Mboro kana Stano, ndakoretwo ndĩ MCA kũrĩa Makuyu, no nĩ ndaiguire kĩeha mũno ndaigua nĩ watigwo nĩ gĩtugĩ kĩmwe wehokete, na ngiuga gĩtĩ kĩu twatũrĩte tũhete wa maua tondũ nĩ aremwo nĩkĩo. Kĩwaru kĩmwe kĩngĩbutha mheshimiwa, mũndũ nĩ kweheria eheragia, na no njende gũkwĩra ũkene mũno tondũ nĩ akwehereire na agĩkweherera tene. Ndĩ haha na nĩ represent na ndũkaigue wĩna wasiwasi twĩ ground. Asante sana. Aya. Rĩu one njathi akĩndunya. Kangema mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo Njathi wa Mwĩnga kuma kũrĩa Mathioya, ndĩrenda gĩtĩ kĩa Mathioya kĩa ũmbunge. Na Rigiji Mathioya nĩ tũkwendete na nĩ tũrendia kĩama gĩaku gĩa DCP, kĩama gitũ, na hau nĩho tũrĩ na tũtirauma. Asanteni sana na Ngai amũrathime. Mũrĩega andũ aitũ, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Madam CEO Adanduta, ndongoragia gĩkundi gĩtagwo Dream Hub Community Based Organization, na ndĩrenda gĩtĩ kĩa MP wa Mathioya, na hau nĩho tũrĩ gĩtungati witũ. Thank you mũno. Habari zenyu, habari zenyu tena. Kwa majina ni Joy wa Mathare, na mimi niko hapa kwa niaba ya Gen Z. Gen Z nationally tunataka kucoordinate, tunataka kukua kwa one team, na team ni chama ya DCP. Chukueni ID, mchukue kura. Ikifika hiyo siku tunanyorosha asubuhi na mapema. Rigiji siku zote. Aya! Aya! Nĩmokire kuona ageni, kuona Rigiji na Kĩbũkũ na City na andũ arĩa angĩ othe mokĩte. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Maũndũ tugaga no kahora na kĩ, tondũ kahora karĩ kĩ na ihenya inene rĩkaga atĩa. Aya, Rigiji tuko nyuma yako. Andũ aitũ a Kangema tũtigwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ gũgakorwo na mũkora ũraruta wĩra atĩ agĩtuĩka nĩwe mũmbunge. Basarĩ nĩ ĩramũkinyĩra, basarĩ nĩ ĩramũkinyĩra, bara nĩ irakwo wega, mũrĩ akenu, nĩ mũkwenda ainũke, athiĩ athiĩte, tũmũtue one term, ainũke aende akienda akiendanga, si ndio namna hiyo? Mwathani amũrathime mũno. Na tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ ndikuona nafasi ĩrĩa ya gũcoka haha, Grace City nĩ wega mũno nĩ gũtwĩta na gũkĩharĩrĩria ũhoro ũyũ. Niĩ ngũkwĩra ũthiĩ na mbere na gũteithia ciana citũ cia Kangema, na nĩ ngwĩrutĩra foundation-inĩ ĩyo yaku, tondũ githĩ mũtikĩũĩ ndanathomithia ciana, na nĩ mũĩ ciana iria nyingĩ gũkũ Kangema, mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũthomithĩtie ciana nyingĩ nũ nũ nĩ Kĩbũkũ, githĩ tiguo? Tũgeithanie ũguo za hewa za hewa za hewa. Grace City nĩ nguoya ciana ciaku 10 ndĩmathomithie kuma ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthomithia ciana cia Kangema. Asanteni sana na Mungu awabariki. Aya, kĩu gĩetwo Kĩbũkũ. Ndĩrerwo hena commissioner ũtũcereire na akerwo no oke na akĩageithanie. Ũyũ tondũ nĩ commissioner anga aneo kana anyitĩrwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Nyũtũ, na ti Nyũtũ ũyũ, nĩ Nyũtũ ũngĩ. Senator no okorwo ũkĩrĩ mũndũrũme mũrũngarũ-rĩ. Mũrahe ũyũ? Aca ti ũyũ, ndĩna ũngĩ. Senator na wĩ mũrũngarũ ũguo, reke ndigakorwo ndĩ waku. Karibu sana Rigiji, the truthful man, gũkũ Kanyanya-inĩ. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra, na ithuĩ twĩtawa mama tũrauga kĩama kĩu nĩ tũgũtungata twĩ ta itungati twĩ mũhari wa mbere, na ndũkanaigue wĩna guoya. Gũkũ Murang'a nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũnyitĩrĩra. Kana nĩ atĩ atumia? Andũ a Rigiji, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, nĩ mũkũ-register DCP hapo? Sawa, twĩ hamwe mũno na Ngai wa moya mũrathime. Asante. Nĩ ekaga nĩ kuga ũguo tondũ reke mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũndũ ndagetagwo wa mũndũ, kana tiguo? Nĩ ndĩrĩũka na mũtumia wakwa ndĩmuonie tondũ ti wĩ ũcio, na nĩ wega andũ mathiĩ na ũtheri, kana tiguo? Rĩtwa Nyũtũ no ta Njoroge kana Kamau. Niĩ to niĩ njĩtagwo Nyũtũ, na nĩ akiuga nĩ harĩ Nyũtũ ĩngĩ yagĩthire mbere, no korwo nĩ ingĩakĩendire ei, no ũcio ũngĩ nĩ agĩũkire mbere ya koguo ngwenda njĩte rĩu ambunge arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ. Sorry, thank you mheshimiwa Karungo. MCAs arĩa mũrĩ gĩtĩ-inĩ, mũke ona inyuĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ndĩmũnyitĩre kameme, tafadhali, tafadhali, kũringana na mahinda. Ũkai tu mũrĩ othe, ũkai tu na mwĩtĩkĩre tu gĩcobe, tiga kũnegena we, inyuĩ mũtakĩrĩ makomishona. Andũ a Kanyanya-inĩ, mũrĩega? Bwana asifiwe. Njoerai guoko ũguo mũndũ ũranyona, mũndũ ũranyona. Thank you nĩ ũndũ wa mahinda, na no igua senator arenda gũtũnyitĩra kamero. Njĩtagwo Gĩcobe wa Mbatia, niĩ ndĩ MCA wa gũthurwo kũndũ gwĩtagwo Kariara Ward, Gatanga constituency. Andũ a Kanyanya-inĩ, mũrĩ andũ a bata. Ũndũ wa mbere, city ũyũ mwathurire, ona he hĩndĩ aingatirwo mbunge mĩeri 6 na acoka ũthuthuria wekwo, city nĩwe ũrarĩ the best MCA in Murang'a County ũruti-inĩ wa wĩra. Nĩ mwathurire mũirĩtu mwega mũno na mũndũ ũĩ wĩra, arutĩte wĩra agatũkĩra, na nĩkĩo tuoka gũthoma kũrĩ we tũmenye wĩra ũrĩa arutaga. Niĩ tondũ ndikwenda gũkĩria hau nĩ ũndũ wa mahinda, andũ a Kanyanya-inĩ, mũnyitĩrĩre city. Na niĩ nĩ ngwenda kuga ndĩnyihĩtie mũno ndarora na ndathima city. City rĩu wĩra wa MCA nĩ ndĩrona nĩ arathiĩ akĩrĩte. Ngai angĩtĩkĩra na mũingĩre inyuĩ andũ a Kanyanya-inĩ mwĩtĩkĩre kairĩtu gaka nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa kararuta, mũkambambatĩrie, mwethe mũndũ ũngĩ, mũmũthure Kanyanya-inĩ, city ambate atuĩke mũjumbe wa Kangĩma, tondũ nĩ ũndũ wa Ngai na city nĩ